Good, thank you muno gothi na mbere kwirorera Inoro TV. Nitwarikia kumuramura magatheti ucio ni uhoro guthira ndukwigwa ngiaria cia magatheti ringi nginya muthenya wa rucio wona Ngai atukinyaniria twacimuramura kurigana na hotira Ngai atuhe na uria ciandikitwo njitikiria riu twanjia ndereti ya mbere rucine rwega na thini wa studio turi na mutongoria ogwetwo Gachara wa Kamanga njiraga wagithejia tiga njirawe amwita Crispus Kamanga na wandu aya thi mamwitaga Anko G ni wakuma Mathira county ya Nyeri utire mundu Kenya utoi Mathira niko ndemo nini ngekora ndaiguaga Mathira ma githomo tunakaniga tatwarie cia wathani wa matora na utongoria goko bururi-ini ciuria ni ciuke pio kwa wingi 2248 na namba itu ya SMS odumwe na mawoni ungikorwo namo Gachara wa Kamanga kana Anko G Njoroge wa ndirikania ati kuhindi ari na kioneki gia kwenda gutongoria bururi uyu oho ningi no arugamaga governor kuria Nyeri hindi ya githurano gia 2022 no kuma hindi yori atoire ko Anko G no agitheka rucine ndagitheka muno Kamau thank you muno karibu sana yes otoire ko ona itamba kuga kuri andu ire ri wambe ujitikirie heanera birambi ciakwa ni kairetu ga 12 years gagwetwo Bridge Dijoki na kuria Nduberi ni uronire uria korahana mathiko undu uria andu magire kumenya muno ni ati giko kiu kirekikire ku Kiambu kira tumire ciana icio mathomaga nacio ige na kironda kinene muno kia ngoro itago trauma ikaraga kahira kaneno gagakata ikahona no ni honaga koguo kindu kia mbere ntwambe tumenye ona tanari uhoro wa maendeleo ka ki bururi tundu ikaira handu hega na tumenye giko kire giothe kirekika ni kirahutia andu aingi nginya taria tugwiciria koguo ndatumara birambi ciakwa ari Bridge Dijoki family yake na indo atoira riu na tuhope maundu macio matiguthira mbere neguo ini riu tagitwire atiriri Anko G ri wathire ko ni ndio guku nduire guku guku Nyeri na Nairobi ngirora maundu maingi ona ngwiciria ni ukiona ngane nyandika atu maundu tuigana na ngatheti-ini maundu megie ukuria wa matura maitu koguo ni ngoragwo ngika maundu makwa ma research makorora muno maundu ma maitu make na noguo no ngiteithanagia na andu aitu ngakiruta mauna ndihota personally gugiteithia few people here and there mathukuru mo ngithomithagia uguo koguo ndikire okuo good riu ri he andu ndirarorete ngona we mumagari ni uthiaga nja ya bururi ni urutaga wira na ikundi cia wa Kenya mabururi matiganite o mukigeria gugiteithia thino ya Ngai ndari uri atiriri kuria Anko G ucerete ri hi kuna mathina ma yuthi ta maria mego ku Kenya kwina mathina ma wathani na utongoria toria guku Kenya kuhana na kuja kiu ni kiuria kiga muno bwana Kamau ni ngoretwo mabururi maingi Africa na gutiri bururi ono mwe Africa takona thina wa andu mbeu njithi number 1 mabururi ma Africa na ni uwi andu a miaka 35 guthi na thi mako mari over gicunji kia 70 hari igana iyo ni number 1 number 2 mabururi maingi ma Africa matikoretwo magiathwo wega koguo ri gukoretwo kwina maundu meri ha wina andu aingi muno ethi na mwena uria ngina wina wathani utariki utaigananite na thina ucio winaguo koguo kiundu kiuto Kenya kithizo kana Kenya na mabururi maingi ni ati andu a Kenya ni athomu muno ni moe muno ni ko maratongoria kuga matigwitikira utongoria uriku kiu no kigitigithukania no mathira no maria across mabururi macio ma Africa neguo kihonia ni ki warora tondu andu ethi ni aingi na matigatiga gukorwo mari aingi na ithio turi anini ri twari o aingi etiguo ona we Anko G muri anini ri mwari o aingi andu ethi megutura mari aingi weciria warora ri kihonia kingiuma nako kiuria kiu ona tikiritu na ndirenda andu mamenye ati maundu ma mbeu njithi Kenya ma tweta Gen Z no tikiuria kiritu atoro tawe uria kono we family yaku ina ciana 15 ndungikoma tondu nirenda guciethera irio cia kuria nirenda gukorwo na nirenda ko afford githomo mathibitari ndungikoma tondu wina ciana nyingi muno no ikorwo riu ithe wa ciana ici urake ni kuia tuvecha twa tunini ena tuo
ku family agathi kunyua ri githira kiu githiti gukineneha muno riu no makawicirie muno wicirie muno uri ithe wa family riku riu na noguo na mabũrũri marĩa mangĩ mathire na mbere monire gĩthĩna kĩnene riu na mabũrũri ma rũraya marĩa maingĩ marĩ na thĩna ona tiga nĩ gũkorwo na andũ aingĩ marenda gũteithio tati nginya irio tu tondũ kũndũ kwa heho no maka mũkorwo na ũndũ mũreka wa gwĩtongia nĩgetha nginya mone irio nĩgetha mũhote kũ maintain heho ĩyo nĩkĩo mathire na mbere magĩthiĩ na mbere magĩtũcinda rĩu ithuĩ gũkũ gwitũ Africa tondũ kaingĩ tũkoragwo kwĩna ũrugarĩ mwega na irio most of the time irakoragwo kũrĩra population itararĩ nene rĩu ũtongoria tũkoretwo naguo nĩguo ũkoretwo na problem na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndĩrarigwo nĩkĩ kĩratũma andũ matinde magĩcirĩrĩra ũhoro wa Gen Z oro wa Gen Z nĩ ũhoro mũhũthũ mũno maraugire matikwenda ũrimũ ũyũ ũtongoria ũyũ ũguo nĩguo maraugire tondũ marenda gũikara maica marĩa maraikarwo nĩ andũ arĩa angĩ mathĩ tondũ rĩu marĩ refu ĩyo mararega na gũthondeka bũrũri ũndũ ũgũkirĩti mawĩra harĩ Gen Z rĩ ti ũndũ wĩ hinya kengũhe ngerekano na nĩngwenda tu spend time hanini haha nĩ sawa tũkĩenda gũthondeka ũndũ wa economy rĩ nĩkĩ tũtindaga tũgĩciria mũno ndwagire gwĩciria mũno wagire gwĩkorwo kaũndũ kahũthũ mũno uge atĩrĩrĩ wĩkũrwara rĩ ũthiaga he ndagĩtarĩ ũrĩa wethaga na ndagĩtarĩ nĩkũiguaga kũrĩa Kikuyu Eye Hospital nĩkuo gwĩka gũthondeka maitho wega biũ rĩu ona wĩkorwo mwana waku ena gathĩna ka maitho ka biũ gatarahotekeka ũtigagĩrĩra nĩ wamenya kũu na ũgathiĩ kuo Kikuyu kaumĩte Meru kakore umĩte wathiĩ mũtithia kwanja kwaria jokes na ndagĩtarĩ ũcio kana njĩ gũkũhe matũhũ mangĩ ũthiaga wĩ serious nĩgetha ũthondeke mwana ũrĩkũ waku maitho haya ng'ombe ciaku kana mbũri ciaku iko ciĩna gathĩna wethanaga na veterinary ũrĩa ũĩ wanaigua ngumo yake nĩ wĩra ũrĩkũ kamutie njega kũrĩa ng'ano kana kũhenagĩrĩria maũndũ kama marĩ gĩciaca arutaga wĩra ũrĩa athondekeirwo gwĩkata athondeka mĩbugo yaku ĩgekata na nĩ ũĩ kĩrĩa ũrenda ng'ombe ciaku ciahona nĩ ũkũmenya o ta ũrĩa mwana waku ahona maitho nĩ ũkũmenya twathiĩ cukuru the same mwarimũ nĩ ũmenyaga cukuru mwana waku ahĩtũka 8 ũstragoraga kũmenya nĩ cukuru ĩkwĩhĩtũkagwo nĩgetha ũtware mwana ũcio cukuru ĩyo tondũ nĩ wamenya maumĩrĩra marĩa ũrenda mwana ũcio eke atĩa rĩu maũndũ macio mothe nĩ tũĩ mothe no twakinya harĩ ũtongoria tũtigana na maũndũ macio mothe o ũrĩa ũgoka kĩmũndũ kĩrĩa gĩgoka kĩmũici gĩtũĩ kĩu nĩkĩo twĩkaga atĩa nĩkĩo gĩthuragwo rĩu thĩna witũ ũkoragwo rĩu hau tũkeritia tũkeritia tũgĩthurana na mũno Mount Kenya nĩ twĩritagia mũno tondũ rĩrĩ wĩigua wa mathaburia wa matũĩ na andũ aya angĩ tũhũthagia ndũrĩrĩ ici ingĩ tũhũthagia mathuraga maprofesa andũ othe mũndũ experienced ta rĩu Gĩthumo gavana wako nĩ mũndũ very competent mũndũ mũthomu ũrutaga wĩra wega ũrĩa kwagĩrĩire no athi kaunti citũ tiga hihi imwe nĩ irakĩruta wĩra wega maybe ta Mũrang'a na iria ingĩ no mostly tũtikorwo tũgĩthura andũ mena kĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ twakĩonete maũndũ mbere ũguo Aniko G mathĩna maya nĩ ithuĩ twĩrehereire nĩ twekĩgirie nĩ gwĩkĩgia twekĩgirie yes atĩa ta theri hau makĩria ha gwĩkĩgia waigua gĩkũ nĩ gĩakĩgirie gĩakĩgirie tondũ rĩrĩ ta rĩu na 2022 rĩ kweri ũhoro wa mari nĩ twerirwo nĩ former president Uhuru Kenyatta agĩthaithana nginya andũ akĩarĩria andũ nginya kĩriguo nĩ atenda nginya kũrĩra akĩarĩria andũ makĩhinga maitho rĩu nĩ rĩu manegenete biacara ciao irathiĩ tiga kũrĩa ithũkĩte nĩ economy irathiĩ nginya kũhũrwo rĩu kũndũ icinagwo ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ tũtonaga maũndũ mana tweragwo kwoguo nĩ twĩritagia na this time round rĩ tũtirĩ na choice o ũronire Gen Z maraugire matigwĩtĩkĩra rĩngĩ rĩ ona ithuĩ rĩu ona Mount Kenya kagakinya Kenya ng'ima rĩ ndĩgũcoka gwĩtĩkĩra mũndũ ũtakinyanĩrĩte atongoria haya thengio nĩ harĩa Gĩkũyũ oigaga ciĩrigithagia turi na no irĩ turwo Aniko G tatwĩre nĩ project irĩkũ hihi mũkoretwo nacio bieti gũkũ Kenya kana gũkũ Afrika kana thĩinĩ wa thĩ na igakorwo igĩteithia andũ tondũ ndĩraroga ngona we wĩ mũndũ umagaraga mũno ona itanaumagara Kamau akathe na thikĩrĩria mũno kuma gwitũ Nyĩrĩ na ona Mount Kenya na bũrũri mũgima ni actually
ngĩambĩrĩria wĩra ndambĩrĩirie ndĩ mwarimu wa university Moi University maũndũ ma statistics na socio economics no mũno ona tũkĩambĩrĩria 2003 thirikari yanaki ĩgĩũka in power nĩ na atongoria angĩ twathondekire gĩkozi gĩkĩ gĩa gũthima gĩa gũthũrima maendeleo Ministry of Planning gĩkozi gĩtagwo Monitoring and Evaluation Directorate nĩ ndarĩ lead consultant na gũthondeka nginya ithimo cia maendeleo hingo ĩyo nĩrĩo ciacokire gũtuĩka rĩu basis ya NARC government NARC government yoka ya Kibaki gĩcoka orĩta ningĩ ngĩhũthĩrwo nĩ Kibaki gũtuĩka ngĩrehwo ndĩ expert 2008 gũthondeka kũrora maũndũ ma gũthũrima Vision 2030 mĩbango ya Vision 2030 twĩna Dr. Gakuru the late governor wa Nyeri koguo ndambĩrĩirio tene kũhutania na maũndũ ma thirikari na nĩ mboĩ mũno no ngĩcoka ningĩ ngĩruta wĩra mũno na wa mwena wa ũgima wa mwĩrĩ ndĩ USAID gũkũ Kenya na Uganda koguo maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndĩũĩ mũno ngĩrutĩra USAID gũkũ Kenya na Uganda actually Uganda ndarutire wĩra mũnene mũno rĩrĩa mathondekaga njĩra cia gũthiĩ gũcenjia mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ kwarĩ maũndũ ma TB na maũndũ ma nutrition igĩcoka ciĩkĩrwo system-inĩ ya mathibitarĩ tondũ ciakorwo ta separate rĩu nĩ ndatongoririe team ya mandagĩtarĩ gũthiĩ gũthondeka maũndũ macio ma information cia mathibitarĩ ma Uganda rĩu ũcio nĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ matũhotaga kwarĩkia na Gĩkũyũ ndũ mũra understand no ndĩreka kiugo maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa maũndũ macio mangĩthondekwo mateithĩrĩria andũ ndĩnao mũno good nĩ tũgũka rĩu harĩ ũrĩa maũndũ macio mangĩteithĩrĩria andũ gũkũ gwitũ wendaga kwamba tuo kũgĩa na kabica kanini karĩrĩ ka hihi nĩ kũna kũ thĩinĩ wa Afrika anĩko gĩkoretwo na mũkoretwo mũgĩka atĩa nĩ mĩaka 12 kuma twagĩa na thirikari ici cia matũra ciĩtagwo cia devolution thirikari citongoragio nĩ magavana na Njoroge Gĩthĩnji atiga njĩra atĩ nĩ warũgamaga kũrĩa Nyĩrĩ anĩko gĩtĩ kĩa governor assessment yaku ya wathani wa devolution nginya rĩu ũrawona atĩa tũtige gũkorwo atĩ tũrakuithio thirikari nene mũrigo na nĩ Kenya nĩ kwagĩrĩra thirikari ici ingĩ niĩ kama wakagĩrwo ngwĩre atĩ na thikĩrĩria kĩũria kĩu gĩa kũria kana wathani wa matũra nĩ succeedĩte rĩ kĩngĩcokio kũngĩkwo kĩndũ wĩtagwo independent evaluation na Gĩkũyũ rĩ wĩtagwo atĩa nĩ gũthũrima kana nyamũ ndĩkĩte atĩa gũthũrimwo nĩ mũndũ wĩna wĩyathi wa gwĩka ũguo exactly nĩ gũkoretwo na tũnini here and there twa kũrora ũrĩa devolution yĩkĩte nĩ kũratuĩka devolution ĩgĩteithĩtie gũkorwo nĩ ĩheanĩte platform ũndũ rĩu andũ no mahote kũrehe maũndũ mao ĩtagwo public participation no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora kĩũria kĩa kana devolution ĩteithĩtie rĩ handũ ha mbere kũrora maumĩrĩra mahana atĩa before gũtana devolution ĩtanoka nayo yarĩkia gũka koguo tũtige maũndũ ma siasa kwaria maũndũ matarĩ igĩthũngũ gwĩtagwo objective tũngĩtuĩka objective rĩrĩ no ngũhe data cigana ona tu wambe wone kana we nawe rĩ devolution ĩkĩte atĩa nĩ rutĩte wĩra kana ndĩrutĩte wĩra mwaka wa 2014 he nyamũ ĩtagwo he survey ĩtagwo demographic and health survey ĩyo nĩyo survey ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ĩũĩkaine nĩ thirikari tondũ nĩ ya thirikari nĩ survey ĩũĩkaine nĩ everybody tatwĩre atĩretwo demographic ĩtagwo demographic and health survey no nĩ hutagia nginya maũndũ ma income cia andũ na maũndũ macio ĩkoiga atĩrĩrĩ na no ndoyo kaũndũ kamwe tu harĩ andũ igana rĩmwe rĩ Mount Kenya region rĩ ngũhũthĩra Mount Kenya region as an example kana ona ketuka bũrũri mũgima rĩ andũ gĩkundi kĩa andũ igana rĩ andũ 31 rĩ hingo survey yekagwo rĩ maugire mena thĩna wa irio ka matirĩ na mbia cia kũgũra irio that 1% rĩu bũrũri mũgima ĩyo nĩ 2014 2022 rĩ nyamũ ĩgĩcenjie gĩũka
28.8%. Ni hache naga percentage kanini no tikoru. Ona ge kaniti kanini uguo. Toka ivuvu andu ingi muno. No to Kamau ti Kenya ri. Ona average ri andu 17 ri mationaga irio, maugaga ni mane thina wa irio kana mbia cia kugura irio andu 17. Ado nakatuga ku ado 18 tondu ni 17.4 na tondu ti mundu point ire tuge ado 18 na gikuyu-ini mari na thina wa irio kiumia kiu gikagwa survey iyo ni 2014 riu kioetwo jumla Mount Kenya 2022 ri no menyo no period iro ya devolution njega iyo ni period njega kundu kuria kuonekire gwachenjirie muno ri igukiga na improvement no anga Nyandarua ni imwe yagire na improvement mayukane andu 13 hari ki kuma hari igana haya igicokererwo ni Murang'a ona Murang'a ni ekire wega ikona andu ta 18 mareka atia hawe na difference njega ona no tinene no ti njuru haya Kiambu actually wathukire haya mayuka andu 20 riu Nyeri ni wathukire ona kwa uyu kandu 21 iri wanyita tukuigua turathikiriri muno aniko ji riu uyu ni analysis ya wagire gwika kiuria kia kana devolution iteithitie kego hekange kamwe mwena wa health hai kaundu gako very important no andu matiroraga muno tari ciana iria nini cia miaka tuire tunini twa miaka 15 tu 19 twina tugite na mwana kana ukome na nda hingo ya 2014 kurueta Nyandarua mari hakwe andu 10 ciana 10 hari igana woka 2022 makireduce wega makinyiha Nyandarua mayukandu ta 5 kogo ni kiundu kiega Nyandarua gwito ne tura improve gwito ne fione na bemo aya gwanyure na bemo nyeri onayo ri kwari andu 7 ciana 7 igioka ciana ta 5 hena gachange no tikega uguo no tikoru toru ni makinyiha haya twathie Kirinyaga ri na kwari onayo change mari aingi muno Kirinyaga andu 11 tuire tu 11 tuka tuire tu 7 no Murang'a ri ni hari na gathina mari andu ta 6 aire tu 6 riu magathi ta 7 no na kuti kwega haya Kiambu nayo ri ka improvement nako mari andu 18 maoka andu 12 riu ri kogo maundu maya kogo hera ka improvement kanini ndenda kuga atiriri ungienda kumenya kana devolution ni rutete wira ri he kindu tago hard data tuthie hard data na gutira andu mekaga uguo ona council of governors matiro adateriku iyo no kwaria ni twikite maundu maingi ni twikite atia ona mwana angiuga ni mugi muno ri ora athie kithoko ndathia athoko kwa ndi mugi report form wiki ni to report ni so korora wanyita haya riu kogo dai kuonia atiriri he maundu maingi matahanikite wega hingo yake ya devolution no muno kira githukite muno hingo ya devolution ni uhuthiri muru wa mbia ucio ti mwega ato na niguretwo ni Jorga ni ukora strict muno na uhuthiri muru wa mbeca cia muingi ihuthikite atia hihi mbeca cia muingi ri no mbere ri tutanathi kuraihu ri na by the way ri ona twangi handu kunjirite nigetha mundu akorwo ri objectively he hari okwambia ni mbeca ta cigana hici ukite guku gwitu kwa ihinda riu tari tanyiri ri gukaga ta 8.5 billion to an example ona mwaka magacoka maga correct ingi ciao ta milioni 800 na ingi hihi ta milioni 800 ma 50 hari mathibitari-ini icio nicio mbeca makoro nacio no nyingi thiaga kutanyiri ithiaga maundu ma mishara to nayo nyiri tunyite wega ni yari provincial headquarter ni ire staff ginya mari account ingi na ndugibuta andu oro uguo kogo mbeca iria tiga cia development ti nyingi no ungirora muno ri ona iria ihuthagirwo cia operations ta 1.6 billion 1.5 billion ri ona cio no irorwo muno no kono o save milioni 500 mbeca cia kuoya kuu ri ni nyingi ungicoka wongere no kono idabo muno muthina ndukoragwo ri mbia ndino ria ukoragwo ri munene ni ati andu aria twathurire mari magavana ri mahanire makinyi ni athamaki na matingitikira kuhingura space yo ya discussion marehe experts madiscuss
tondu he maundu maingi nginya ungika kuri ici mbeca nginya maundu andu na kuuja diaspora ona nginya rokari koguo mbeca itikora problem issue ni rio kumobilize human resource na mbeca ingikinya from outside allocation ya thirikari no muno andu matuike open no rehe experts mudiru na problem ciothe ile mwikoro nacio ugeciria magavana marekaga uguo niki Kenya ni kwagire thina munene muno na kama waka thini na andu itu ni moi mundu ari kuheo giti gia thirikari ahanaga ta akinya ona mbeca icio ciake na ni kiundu kiuru muno tondu ona no njite no njuge is a big shame kuona ati wakinya hau handu wone iri ona waheo ni andu wonaga ino ni opportunity ya gwika atia ya kuiya na ya kuigua wega na ya gwika maundu uri okwenda no ungirona mabũrũri maria mathiĩte na mbere marutaga wĩra ri ta Norway maundu mao maigagĩrwo metha-inĩ magacirwo uguo kai tuthuraga atongoria mahana atia Kenya ranindi atongoria ariku Kenya ranindi andu mahana atia kiuria kiu kire kungia maita muno tondu Wanjikuyu uratwirorera akona hinya o thutha wa miaka 5 wa guthurana Ecuador niki ariroraga na riu atigetie miaka ire na miaka ino ire guthira ta gubucia kwa ritho ndagika na nuthu kuna ntokinya 27 Jenzi marugire mati kuhenio riu gutire uria tugaga atu Wanjiku ica Kenya twari uhoro wa ma andu aingi matirahenekia koguo ri hau ni twi na bahati nini ati andu ni mamenyete mutongoria na mwega wa kinya ni mutongoria wako ni maundu ma development ya matura ta wira wa governor ri tumenye wira ucio ri no to ri andu mwirire no ta wa mundu ta ndagitari no ta mwarimu no ta wa veterinary tutige gwetha muteti thina witu ni gutinda uteti-ini twethe andu maguka kuruta wira tondu wira ucio wi hinya muno wira wa kuruta nigetha wone maendeleo na wone maendeleo hari maisha ma andu ni wira wi hinya ukwenda mundu wi serious no ti mundu wa kurehe siasa thina witu ni siasa tu spendaga about 90% ya time witu tukiaria siasa itari na meaning na twaragia na andu a siasa matari na matangihota gututeithia andu a siasa matangihota gututeithia we Gachara wa Kamanga Ankoji hindira warugamite Nyeri gwathiria atia tondu ni ndirahehererwo ni warugamite Nyeri igwo ndambite kurugama ndari na ndaumite an international job diare guku riu ndokire ka period kari kanini mieri 5 au hakwina ngikingira kiama kia Jubilee no uria ndakio ni higo nomination yari very very shambolic gutira ina nomination ngimaka ati twarihire bia cia nomination na gutiri mundu ugikoera nginya thimu kana secretary general wa kiama kana official ona tiamenya official ni uriku mana toigwa ni urahanda maundu ma nomination mana ngani uyu gutiameka nu ukora utari woneka riu karigwo mundu tani umite kundu international agoka agiciria ukaguteithia andu ao ukaingira kiama kirorecia ta kiega ugacoka wakora kuu nakuo ni kundu fani andu acio ndimona TV ni ngamaka ati andu no maramathikiriria gutiari ona meeting yone emo ya nomination Jubilee Nyeri ona emwe na matiaga thimu ngicoka kumenya niguo mekaga guothe andu ana ikuru makenjera niguo nyandora niguo mangemenya we ni urendwo ni andu ona matikoya thimu magacoka makirieti karuma ati ngania ni aroka mukora kiama egadia we na bia eno igwa utita githeka gwe no riu ngadio cio atukari arokari atukie nginya namba 3 riu akirigwo ona tika magia exposite mundu wina kioneki niguo mamo popularize tukene ka twina bahati no kuguhoro wa party politics although ni ndiro office of political party mageria kwa address issue ya nomination kumitua fair no ndio hare fae guthii andu no enyewe magire ku demand andu enyewe madimandi gukorwo na siasa theru riu mutaramu tawe wa uhuthiri wa indo cia muingi wathani mwega mundu roneka ena kioneki tokirugamira rikio kire independent kana hihi kiama kire ongegethie tondu kire na ugi wa utaramu wa wathanire ugenda kiama kihana atia riu tukaba kuhe DCP chance tondu mutongoria wake ni atonetie hari energy arehete njega muno mauti Kenya gutiri mutarona uguo na ni important andu makamenya uria mundu araria turore message yake
tutiatie tukura mundu tondu mundu ti mutari na bũrũri ciake koguo kiama kiu nikio turamba ku focus na kio for now kiama kia gitagwo DCP okay togorirwo ni Rigiji tondu nake ne onanitie direction na energy yo turona enayo ya araugire gutigukorwo na tugege ringi nikio kiratuma tugithi kiama kiriko tondu auge ndagukorwo na party yake andu guthura tugege akwenda andu technical andu magire mabadiriko ki makaunti-ini ma Mount Kenya taberugamire hau mutongoria tondu no wari horo wa tugege ni ya tugege riu ni mundu tuge ndari na andu oe tondu atwika ni no kona twahinga finance bill mathire makehetukia finance bill acoka mutongoria wa bururi amecenjia agakumisaina ninge makiaje gukumura rohi riu iyo ni sign imwe ya Kagege Kagege kara kageneti mundu ucio ndari undu akorwo nake ndetikitie undu etikitie mundu no ni mutongoria wathurirwo ni andu mundu uretwo Kagege tondu athurirwo ni muingi na nigio muingi tukwenda naguo gutiri mundu hahotari na murigo wa kuruta tondu na muingi naguo gukorwo ni uribuataga kiundu kiundu tondu gioka gitagwo euphoria ona go muingi umenye euphoria ndi guteithia na ni marona ona euphoria ore mareheire thina ino euphoria ya 2022 gutiri mundu tarona haya tucoke hari kiama kia DCP riu nikio murona riu rito ni ndirakenere kiama kiu tondu kina mutongoria wa kiama kiu ena jitagwo na Gikuyu ena hinya mutu ena mayo macio ena megutha macio ena mandasho macio ri ni ndira imagine atiriri tutigitura twina mandasho ma siasa ithe to makatukinya mandasho ma siasa makinya handu tukio mandasho ma kiundu kingi riu ndira imagine tukirikia siasa icio ri tuguthii mandasho ma maendeleo tondu tuhingo tungitoreka ki siasa koguo kio nigo kirangenia muno ati tukuripurezi mandasho macio ma siasa tuthii ma maendeleo after 2027 nigetha mwananchi akione kindu agiteithike na akione bata wa gugithurana tutanathie bureki ri warora Aniko Njiri Mugikuyu eha na arorete ku Mugikuyu ni aguthoma githomo giake tondu Mugikuyu ni akoretwo ari selfless ni ona athurire mundu tari Mugikuyu Mugikuyu ni ndigiuga ni akoragwo ahititie handu akoragwo akigeria gwika uria kwagirire no riu most of the time gukigia na thina mundu ari moni gwathana acoka nigio Mugikuyu uria gwikate komble Mugikuyu uria koguo Mugikuyu ni akwenda riu arore amenye onake ndendetwo na no ni gucenjetie riu andu maraugire no ne makiuga ati we are Kikuyus ugathi kuhurwo koguo ndingirania Gikuyu mathie na mbere na gukoma gitongoria bururi na kumonia njira na matigakorwo kabira no mathie na mbere na guthura atongoria aria mamagiriire kiu no go ndingiuga no Mugikuyu ndendetwo no agite kwendwo ni hinya atongoria no andu enyewe ni oreire makiuga we are Kikuyus koguo ni ndingiuga ati Mugikuyu athuirwo ni atongoria aria makorwo makenda kurehe ugayukanu wa Gikuyu na andu aya angi no andu common people ndiugia ni mari utiganu. Let me ask you, Mugikuyu angimenwo niki nauga Mugikuyu amenagwo ni atongoria makenda kuhuthira kiundu kiu kugayukania andu no andu aingire marutite nginya na biacara na Gikuyu mauga ni makena muno gukorwo magiteithania nao tondu mamonagia njira koguo Mugikuyu actually mumene amenetwo ni atongoria aria menda kuhuthira kiundu kiu gukozi rift ya Mugikuyu na andu aria angi so far ogiorio thirikari ino ekuo ya President William Ruto umeha max half term ogiugata ni ona ndiko na apologies tondu ni ona 2022 ndiendaga kuigua kiama kiu andu ndamakaga muno uria hi andu matarajigua riu ndona uria kurathie riu ona ndingimihe max tondu ndiake no horo wayo haya tukwamba guikiria ni tugucokereria mwiroreri twina Gachara wa Kamanga kuma kuria county ya Nyeri oikaine muno ta Aniko G ritwa Aniko G riumire ko ndathire kwambiria gwitwa anko makiro andu akwa mageciria mundu angitwa ate magetha anko tugirigwo ni atia makiuga anko Gachara ikiri tugikiuga anko kenyi hare gyo kan ko G na ndiraigura nginya Rigiji agitwa na kuria America anko G ndira kwa guthia ate handu hau ndiraigura kaundu kau ni mukwira na acoka mwiroreri ndwathie haraihu ne turacokereria
what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed Ni mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Handu ene security na thukuru ni mawega. Kanitha na thibitari ni mawega. Njĩtagwo Ndonga mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited. Turning tenants into landlords. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72 na merĩ. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kabuni ya Mjengo Flex Limited ni kabuni irehotanire thini wa construction and design industry na rĩu nĩmakurehire project utagetigithia ya Westernville. Project ino bypass ni ya Kikuyu guthie Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itura rĩa Riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma tauni ya Kikuyu. Nyumba ici ni cia 3 bedroom all ensuite ci thini wa gated community ci gatagati wa mathukuru na mathibitari mekuranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora ni kwambĩrĩria ciringi milioni 8 ukaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10 icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3 na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011 768 8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Njĩtagwo Ruseng'ang'a na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Good, ni wega muno thengio ni twacokereria thini wa studio twina Gachara wa Kamanga ukene muno Tanko Jean wa kuma kuria Mathira County ya Nyeri. Andu muno maratwirorera na ni maratuma ndumiriri aingi makejera ngugeithia muno mutongoria ni tondu wa ndereti ino turi nayo rucine rwa umuthi. Ni ndi muceri muno guku Gikuyu-ini na ndigukuhitha ndigucihe kaunti ya Gikuyu itari ndathi ndigucihe tauni ici nene cia Gikuyu itari ndatonya na jawa kuu no githiite kaunti cia andu aya angi na riria ngucera guku bururi-ini uyu he undu umwe uhutagia ngoro yakwa muno riria ndakora andu mena mathina andu mena ruo mundu ndangihota kwikira kaundu mundu ni agwe kuhoya
no gakimuhe no ni kuroroko na kiria wamuhe kindu kinini rege gya kuria no ti kindu rege angigithia handu no at the same time ni gukiria gyokuhe akamya riu ni hindi ona cia kuruta roko athi kunywa ni ndi mwone ndioragia atiriri no nduyu ngaigwo kindituhira ngoro-ini na meciria-ini makwa mathina maya tukona muri kungikwa atia hihi ona ko tiguthira biu ri manyihanyihe yani no tukinya handu tuge twina thina no ti muingi tore ari muthia handu kinyoka ukona kindu kiragwa the gikatharano wonete atia mutongoria thank you mwana kagethe na muthikiriria undu ucio ona ni tondu ngiumite oku no guo ndonaga twena mathina maingi muno turi andu anini ucoka wathie na mucio gakora the same noguo atumia makuite ngo kiki mathina moru mena twana to tumarumirire ukeyona riu hau owe na we miaka ta 60 ka 50 ka whatever methiru no undu mwe ndingwenda gukuria ni atiriri andu aria mathondekaga machine kana ndege cia guthie space ka kwa mweri ri githe ti andu mahuthagira ki brain na ngero hingo ya America 1960s andu aria maandikaga mathabu macona mathabu ma guteithiriria guthie kwa mweri mari andu eri airu atumia kogo jini icio turi nacio tondu gutiri ndugiuga ati to makire andu airu ri maumite guku turi amwe koguo ri kindu kimwe twambe tuge ri thina wothe wa githemba giothe kana wa poverty kana wa ndui kindu kia mbere ni turehe mind brains wina brains no solve problem we mundu etagwo Lincoln wa Singapore in the 60s early 60s akorire kaburu kale very poor kale no hindi na Chinese na Malays andu mari very poor mahanaga diuniate agicenjia bururi uria makagirwo manyumba mundu ona agithie nyumba 5th floor na ngurwe ciake akiuga mundu wothe wathi na ngurwe ni agucio nyumba iriku iyo ni uria areheta maendeleo maihenya magakorwo maendeleo macio mathiete nginya magakira andu nanyita riu guku gwitu ri na ku Africa ri thina na Lincoln ni augire ucio prime minister wa mbere augire Africa problem yao maigaga irimu mbere matongorie riria Asia matwaraga the best brains imatongorie o Africa tutongoragio na irimu niguo ugire kiria irimu koguo ri ona Kenya riu haria tukinyite ri ihenya ri andu maratindikwo ni Gen Z ri ndukona kirimu ringi utongoria no anga hihi afiu maga survive 2027 afiu na makaigatwo maybe after 2 years marikoro andu matire na time ya irimu ni mo okay koguo ri thino witu ri ukwenda mundu ukoya account imwe ameset ta example irano mundu wina ugi wa policy ti politics na mundu wina courage na wina urume wa gwika the right thing niguo na mundu tari na ungumania mundu na uigiririku maundu no macio matatu na wina ugi ukuriko ya gwika atiri kuria gwitu arimi-ini ri for instance ri ta kutanyiri ri andu ntumiguta tunini niguo ni tunini akori maundu makahwa ri macio answer cia kahwa ciho njega no itirehagwo on the table tariu kahwa ugi kahwa gutwikaga market ekuo nene muno kuri America na kundu kuingi koguo ngikona kindu demand ni nene muno no kuri andu ya mana produce ya mwino mena thina ri hega thina hau gatagati na kau no tuthondeke raithi muno hena idia ndikite munyo ge standard ine ci ati no tuthondeke nyamu itago PPPs public private partnerships nginya andu a diaspora maigire kambuni ine na county na investors ro kwa kumanyire tuthondeke undu tungigura nginya kahwa kau gothe kuri county government na gikundi kiu tuguthondeka kahwa gakagurwo gothe tukemirira na gwatora market kiria ina kuri America ka kuri kungi alright gatakura mathina ini koguo murimi ndagatinda giciria kahwa gakagurwo gothe Magufuli ni ekiri uguo maundu mamwe igua andu makiuga andu boga ayo macio araria theory niguo andu aingi ya idolas maragia idolas moigaga ugu Magufuli agurire cashew nut ciothe cia bururi ona matangirwo ni andu agiciethera market koguo ri tukwenda mundu mutongoria uguka kurehe experts moke na solutions radical
isolve mathina maya wakone twaru na kina cio ri nacio ni cie aggregation ikoyo twambe twethe tugici distribute within the country tondu gwi kundu kuingi muno indo cio irikwayagwo tari waru cia karakta ithia nginya Garissa tungimeheria mathina maria on the way ri ka tuteithie transporters kumateithiriria kwa better transport systems ri na kumateithiriria kwaria na account maria along the way ndu wa masses ri na maundu ma borithi ri ni maundu maingi muno mangiko ma gosovu tuloko economy turia twitu okay no guti mundu ekago riu ri aniko jingoria ri kuga ni kuhuthu yes kuhingia ni kuritu hagira hakuri kuhingia namba 2 noga irimo Africa tutongoragio ni irimo ni ndeta mukio wakura ri ngemenya kirimo atia tondu campaign ria yekagwo tungimenya mundu ekuhenia reke tonje na hare hakuga ni kuhuthu gwika kuritu haga niki gwika kuma o haria mutongori ni rathura tari muta wetwa kibakiri ndatida githi kuruta mbeca makanitha-ini maharambe katide akiariria andu no miaka 10 maundu marekire maundu manene muno andu aria ni methe andu aitu ni mamenye mutongoria uria ungihota kurutaira ti muteti hau no maundu mothe makwambiriria maethe mutongoria na ti muteti number 1 number 2 mundu utari na ungumania na mundu ina courage haya koguo hau no makamarore nduri hingo ge escape hau we mundu we voter no maka uthuri he mundu tare na ungumania kwe mundu tare ungumania Kenya yes marikuo mekuo aige muno goko Kenya na nginya diaspora okay aige muno haya ono mwao ni urona omwe wa haha anko ji na ungenda mundu kumenya mundu tare ungumania ri ni aragia horo wa ungumania mundu ungumania ndaragia horo cio haya we no nduro iga indo cia muingi ciagwo atia ihuthikaga uru atia tondu Njoroge njiria ngoria kiu ati ukoragwo we strict muno na usage of public resources ni uturagwo muno kodi na time yako explain kiuria giki wega kiuria giki kiumaga riri answer yumaga riri o haria mbere tari ugira account mothe ri controller of budget ri amatumire nyamu itagwo template uria mariandikaga nyamu yao plans itagwo CIDP county integrated development plans cio ciandikagwo undu umwe no heka undu kanene muno irakaga nyamu icio itianjagia na kindu gitagwo vision ya kuria murenda guthii as a county vision iyo ri ka kionekire gitikoragwo hau na tikioneki kwandika tukiritwa kioneki acha ni kwandika kioneki kina maumirira o sector akoni ngiriga coka uga ukwenda income ya andu yume from chiringi 200 hari muthenya yuke ngirigire he muthenya wakoni maundu maugi ma mwiri uge urenda maumirira mahana atia kahinda kaigana atia ucoka wona nie njira vio uria ukuhota gwika atia kwa achieve maundu macio iyo itagwo vision hau niho uici wa mbere ukagira tondu mundu uria ndanakwira ko ni gavana ucio ndanakuonia njira ina kurieri riu kuma mandika ke document ulotho manya mwico kuma konge maka akatokoana seedlings igana akatoweka atia ukarigo ingia nginya kumera ni cia uraheana ndiki haya kindu kia kere sorry gonio icare ukagira number 2 budget ni riu nuona hara ni mwagire mamba maka vision na yo budget ri igakorwo ni thogothanire muno ti open ina maundu maingi mo matari na meaning matari connected na ki na magumirira then kuma hau ri riu ndi ukora direct kuma hau ni ukora direct hari expenditure igakorwo tandu agire ukorwo na ugika expedition emwe itari na contract ndwagire kuga tuone gavana na travel agana ko agetia 200,000 kuma county every person nginya gavana agire ukorwo na contract ina mbeca ciothe iria angihuthira nginya cia travel cia kesi hau thiini na ni cireirwo ni kesi atuma iko ciga noguo na ndari mbeca ingi angihuthira naguo macio maundu matwathomire tu USAID no kiruta mbeca riu tondu contract iriko iyo haya wa mucio tukirikia tondu mathane ma tutirikete muno nikoji undu mwe andu ethi marakaya niguo na makoya mathege ni tondu wa wagi wa wira wagi wa mawira na murigo ucio wa ikuithio thirikari ciothe thirikari national ona thirikari cia kuria matura-ini thaici ndirona heno ndu uretwo empowerment
andu mauka makiheagwo ndiwe we ureta mutaramu wa uhoro wa wathani mundu umagarite muno thiini wa thina uteithĩtie project ini stiganite Anko G ugiuga ati uhoro wigi empowerment ino irathie gikagwo kuria matura-ini tukirikia kaugotheka ure wandu bana marigithirie tondu no thigari hanita riu tamagurukire tondu macio ti maendeleo macio ti maendeleo aca maendeleo ni mekuria tweka hingo ya Kibaki tuhorerete maabici ubange mitaratara ya mibango ya andu iciritio na mibango uramenya ni kurehe ki maumirira fikifiki cio uraheana ri rucio ngithio kore no kone ciendirio koguo ri ni ndingwenda gutwika ati ni gwenta chini ki ndingihota ku entertain ukorwo ati maundu marekwo uguo ndu wa siasa undu ni wekwo na mutaratara mwega wekwo na vision wekwo na undu wiciritio ni ukurehe maumirira uguo no ndingiuga tutire na time riu ya tutire na mathaa as a country guko tukiruta mauta macio we are wasting too much time na nitwaria siasa nyingi na tutori urimu muingi na bururi na njuga kapoindi gaka ni gwenda kuriganirwo ri ungirora haria Kenya riri andu aitu amathaka tourism itu na private sector twi kundu kuraihu muno Kenya to produce ginya president America na kundu kungi muno Kenya koragwo ina kigitagwo ki global profile ya Kenya ikuraihu no athani witu uri thi muno nduri ikwo na profile itu ritu ari iguru ja no okaguku uri wathani witu wi kundu thi ukagucia ritu ari na nikia urona andu aitu matari na mawira tondu wathani uno uguo ngihota power ya government o ngihota kurehe mawira tondu niyo government ihota wekata gukireti mawira kuditu kana heno ndo hike koro ndariganirwo bwana Anko G ugenda kuga no ngoria atiriri ni 2027 ni ugacoka Nyeri 2027 ne gakorwo kuo na goka very strong na goka kwaria oguo raigwa ngiaria haha ndera andu a Nyeri atiriri mamenyerere tutigeke undu tucokage ningio tena turia turekire kwanja go complain kaba andu mauge ni magutwika bold mathure mutongoria no ti muteti mone nake mutongoria ngikande haria gakuru akinyitie ri tondu ndahotire guthii na mbere ri tondu twatwa nake kura vision 2030 ri ndekererio njuke muone all of a sudden span ya miaka iri mathibitari machenji uria mutari mona tondu twari hora mathibitari machenji thibitari icio level 4 inya na ira refero ichenji na turute resources handu au ikagire ma resources maitu ko iguru tutware kuria thi tier 2 na tier 3 na community ko ne ko cases 80% cia cases cia mirimu ikoragwo no tutwaraga 20% cia beca ku tuka universe uhoro cio tu reverse nigetha uhoro tutware kuria thi nigetha mirimu ya kone diabetes kana ya high blood pressure ekanyitwo mbere itana escalate itana ya complication kuri kwa guthi kuria iguru ugika ugua atia na ni gukura rege ministry of Mwamure Nairobi rege hario tondu nyitetie tare yarekereria county Nairobi kiria nyiteto no policy na little bit ya procurement through KEMSA but still procurement ya dano umeke na importance ya gitomaka no how na ka issue ka policy muno limit ya healthy mostly ti national government the capacity urathi na kwe gwakora capacity gutire ya leadership is a leadership problem na tutiagire kuga ati nyamu yo cokio national ni ndingiuge cokio ni tuikare nayo kuria tudiru nayo niki gituma twa face problem kindu kabere ni kurira problem turamiurira niki tukiri na experts ingi muno mathomire nginya John Hopkins University America meka maundu ma health sector reform nigo twatuma nginya de yo yesi twatumaga madagitari mathie magatrain Israel ona de yuga twatuma madagitari mageka hospital management divita tugishitua autonomous ige tuchi hospital managers manage hospitali mari hoegega hanini okay isho igine ciona kuria the mathibitari tuchi specialize neguo ndio kana mafuroni maria mangi med devolution ugo neguo mekaga kuria ko devolution ri niguo gwikagwo na mostly you know ona devolution kiwakite mafuroni maingi oso tondu koretwo mafuroni maingi no guku nwe waki ni thina witu guku thina ni kuyenda na etawata ugumania uti thina wakanya tigocio haya good mundu gwitwa Agnes kuma Mukuraini ajira gogeithie na ngore karibu sana kuria Nyeri jaba makutano arajira I wonder why these leaders give us sweet words on screen but wakiingia kwa power they do contrary nawe ndukire wakigira thini wa power ona tigo wo ndireuga atiriri
tutitestete Kenyans matitestete the right leaders yet. They have matola mathuraga mikora. No tondu mukoro ni aririe ta mundu mwega ri. No ngorora CV ya mundu ri. Miakera ndenda wa maburu mararutite kundu kuingire. Ni higo ndoka kuiya. You see, it only provete gade ko maira kodo ko ige gade ko Liberia na Uganda na Afghanistan do gade ko maira macio mothe uri mundu utari wa results koguo kindu watu matula maugaga ati mundu aragiega na ndangikari twaga guthura ndo acio ni fast aria magiriire riu tumoragie wetwo ne tatori mwega na tutirona uria aragika kaingĩ tũtithuraga andũ mena CV njega na tũĩ ũguo. Thank you Hankoji wacokanyire magaithia mũno reke tũkinyie hau nĩgetha wagĩthĩnji oke na ũmemerekia mũrĩhĩre njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe tita gũkũ kũmagwo.